Maria momoteto oragi gatheti-inĩ. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigĩrĩra ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 15 mweri-inĩ wa June tũkĩmũrĩka na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 kiundu giki nĩ gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio mũno kiundu kĩhithũkĩte waganu mũrikĩru ũkoretwo gĩthiĩ na mbere ũhoro wa wendia wa ibandĩ na ibandĩ tũrari ũhoro wa kĩbandĩ kĩnene gĩa bũrũri ũndũ ũmwe na passport ici nĩ ikoretwo ikĩheo andũ matarĩ a Kenya ona andũ amwe gwacoka gũtuĩka arĩa makoretwo makĩheo ibandĩ nĩ andũ a gwĩkĩrĩrwo nganja andũ mena maroro andũ metokoyanĩtie na maũndũ me magigi ibandĩ ikoretwo ikĩendio na ikendio raithi kũmweta thirwarĩ cia thĩinĩ ikendio kũrĩa Gĩkomba ibandĩ no kwendio irendio na ikenderio andũ kuma mabũrũri marĩa matũrigicĩirie andũ a kuma Somalia andũ a kuma Ethiopia andũ a kuma Sudan mabũrũri macio mothe andũ na especially andũ mena katondũ wa marora na warora maũndũ marĩa makoretwo magĩka nĩ maũndũ me magigi aya nĩ andũ makoretwo makĩheo ibandĩ na waganu ũcio ũgĩthiĩ na mbere kana ũgathiĩ na mbere abithaa nene a gĩthirikari makirĩte rũgano rwa page 1 Gatheti ya The Standard Gatheti ya The Nation rega rapist roam free as DCI hunt Gen Z. Gatheti rega ate jagiri na muno jagiri cia ũnyitani wa kĩahinya ici no kwĩgangara iregangara na maũndũ maya magĩthiĩ na mbere borithi nĩ maroneka matirĩ na bata kana hihi matirĩ na wendi wa kwĩta jagiri cugu jagiri ireka maũndũ me magigi no kũrekererio irarekererio ithiĩ na mbere na kwĩgangara gũkũ nĩ kũndũ kwambĩrĩirie kuoneka nginya jagiri kĩingĩra na gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere no borithi kĩrĩa marahĩtana nakĩo nĩ Gen Z na marahĩtana na Gen Z tondu nĩ marecirĩrĩria atĩ kũhota gũkorwo na kĩũndũ kĩa kĩririkano kĩa maũndũ marĩa mekĩkire mwaka-inĩ wa 2024 rĩu borithi maratinda magĩciria na makĩbanga ũrĩa megwĩkorwo makĩng'ethana na Gen Z na kwanja kũratuĩka na kĩrĩa makoretwo makĩhithũkĩrwo arĩa marecirĩrĩrio nĩo marabanga maũndũ maya mothe no magĩka ũguo kwĩtana na ciana cia Gen Z jagiri nacio no kwĩgangara iragangara mwena ũrĩa ũngĩ gatheti ya People Daily gatheti no rega algorithms and deepfakes gatheti no gũtarĩria ũhoro wa big data kanadari ciĩgiĩ andũ a bũrũri wa Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtuĩkĩte gĩa bata mũno gĩũteti-inĩ maũndũ megiĩ andũ nĩ makoretwo magĩethwo mũno na magacokanĩrĩrio maũndũ maku mothe marĩa makwĩgiĩ kana maũndũ tuge data ya andũ a bũrũri wa Kenya maũndũ makoretwo makĩgethwo makarutwo social media magekĩrwo research ya online makoretwo magĩthiĩ makarora nginya consumer behavior maũndũ macio mothe ndari ciĩgiĩ andũ nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩa bata mũno tũgĩkinya gĩthurano-inĩ gatheti nĩ ĩratarĩria maũndũ macio nĩ matwarithĩtio na mbere na magakinya ngĩengĩ maũndũ mothe megiĩ andũ nĩ hihi gũkorwo ũkĩmenyeka andũ aya mangĩkorwo hihi magĩikia kura na njĩra ĩhana atĩa macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩhithũranĩtie kĩũndũ kĩa waganu mũrikĩru gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũrĩa andũ kuma bũrũri wa Somalia Ethiopia Uganda na mabũrũri mangĩ ũrĩa andũ aya makoretwo makĩenderio ibandĩ rĩmwe kwenderio raithi ta ciringi 15,000 andũ amwe kũratuĩka nĩ andũ mena maroro na andũ a gwĩkũĩrwo ona amwe gwacoka kũmenyeka nĩ macangiri no na me macangiri andũ aya nĩ makoretwo makĩheo ibandĩ na makaheo ibandĩ cia bata bũrũri wa Kenya ngĩaria ũhoro wa ibandĩ ndĩraria ũhoro wa kĩbandĩ kĩnene na passport na maũndũ maya nĩ mekĩkĩte na magathiĩ na mbere na gwĩkĩka mũno na makahũthio mũno na ona gũtari ũguo ngathĩti ĩno rega abithaa nene thĩinĩ wa department ya ũthami ĩretagwo immigration no gũkira makirĩte ona abithaa arĩa angĩ a bata minister wa interior Kipchumba Murkomen ona ndarĩ aria ndeto ici no gũkira akirĩte ngathĩti ĩno ĩgakĩũria ciũria cia bata ĩkoiga no wĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ no ũragunĩka na mũbango ũyũ wothe ũratwarithio na mbere no ũyũ wĩna hinya atiena hinya ũũ atĩ waganu toyo gĩthiĩ na mbere mũndũ ũcio ndangĩhota gũkĩũrĩka kĩũria nĩkĩo raigua abithaa thirikari makirĩte ũhoro ũyũ gũtiga ũgitĩri mũnene wa kĩbũrũri ha tondũ maũndũ maya mothe nĩ maũndũ mohithanĩtio na ũgitĩri mũnene wa kĩbũrũri na ningĩ ũndũ ũyũ wĩingĩranĩte ha kana ũngĩhota atĩa gũthoga gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 tondũ maya mamwe nĩ maroneka karĩ maũndũ marekwo nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka ũyũ tũrorete reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard Kenya rĩu nĩ ng'etheirwo nĩ ũgwati ũrĩa tuge nĩ ũgwati wanakorwo wĩ mũnene mũno tũtiĩ twakorwo na ũgwati ta ũyũ rĩu wĩ haha tondũ rĩu andũ matarĩ a Kenya nĩ makoretwo makĩheo ibandĩ na makaheo ibandĩ oro ũguo kũratuĩka iria kũmwe nĩ ibandĩ ikoretwo ikĩendio ta banga mũtwĩku andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya nĩ makoretwo makĩheo ibandĩ cia bũrũri na kũratuĩka maya nĩ maũndũ makoretwo magĩtabanio nĩ mĩkora ĩroneka ĩna network ndikĩri mũno thĩinĩ wa thirikari na no kũrĩ na mĩkora ĩngĩ ĩkoretwo waganu-inĩ ũyũ wothe ĩnyitanĩire na arĩa me thirikari no ĩno ĩgacoka gũtuĩka nĩ mĩkora eja wa thirikari koguo maya nĩ maũndũ marekwo nĩ andũ me thirikari-inĩ mateithanĩtie na andũ amwe matakĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ngathĩti ĩno
Nerekete uthuthuria na mekete uthuthuria ucio mia nyingi na meka uthuthuria ni marahotire kuigira mibango-ini ino yothe thini cibi na marona waganu uyu gitafanio thini wa department ya immigration na kwa department ya wandikithia wa andu kuma bururi wa Somalia, Ethiopia, Burundi na Uganda. Andu aya ni mahetwo ibandi cia bururi wa Kenya na njira nene muno, ona gukariga niki giki kirendwo githie na mbere tondu ibandi ni iheanitwo na ikaheanwo na namba kana namba nene muno ya andu matari ya Kenya magaiko ni mahetwo ibandi. Aingi kuratu ikona maraheo ibandi matathurimitwo ni gukoragwo mutaratara wa uthurimi no mutaratara uyu ndukoretwo ukirumirirwo mibango ya othe ya urori wa uheani wa ibandi. Ngathiti ino roiga riu ni yageirwo kiene mibango ino ndinarumirirwo na ni undu wa undu uyu ngathiti ino gacoke gataririe giki no gicoke gutuika kiundu ugwati muno kuri maundu ma ugitiri wa kibururi ona muno kuratuika ithurano cia mwaka ukite no guikorwo itigakorwo na wigiririki ni gutuika andu matari ya bururi wa Kenya no guikorwo ni magagikorwo magiikia kura cia gutuithania githurano giki kirorete maundu maya makumakania na maundu ma gutuanda maroka o thiku nyinyi kuma bururi wa Amerika wahithuri ati mundu witagwo Algoni Hamdan Dagalo Musa o ni munene wa Itoi na njagiri ciitagwo RSF cia kuria bururi wa Sudan ati mundu uyu ni aheirwo passport ya bururi wa Kenya na njira oro teno ironeka ni njira ya Google na ona ndeto ici iri cia thori na ndeto cia kieha na igakorwo ni ihithuranitio ati Gitoi ta giki niketwo gibandi gia guthituika ati riu ni kimundu gia bururi wa Kenya gutiri abitha oro no wa thirikari uria waria ndeto eno ni ta thirikari yugaga mateta ma muingi ni bwe iguthie na mbere na kuria igwa maundu maya no gukirirwo makirirwo ndeto icio ituire kirirwo na kuratuika ona gutire mundu uria uwi Gitoi ta giki gia kinyire handu ha gutuika no akorwo akiheo kibandi na heo passport ya bururi wa Kenya. Mundu ndagweta witagwo Dagalo uyu wahiro passport ya bururi wa Kenya ni akuruhanitio na maundu me magigita maundu ma njuragano ya kimumu ni umwe wa andu aria meragwo ati ni mathinjite andu kana makoretwo magithinja andu ta nyamu bururi-ini wa Sudan no muthenya wa umuthi uyu ni mundu wina passport ya bururi wa Kenya na gutire mundu wi thirikari-ini wina wasiwasi no horo tocio gutire mundu uretekira kwaria nikio kuroneka maya ni maundu mekagwo ni andu mena uge hakuhi wothe thiini wa thirikari ko maundu maya mekagwo ni andu matare na uge ni ungiona uria andu mangihenyukio na matwarwo mburuguto no kuona maundu maya ni gukirirwo makirirwo no menye kuria nginya maundu maya makinyite ona nokio aria mahetwo rugamiriri wa honge cia uthami na uheani wa ibandi matare morio kiuria na andu aya no marathie na mbere na gutungata thirikari ni gutire mundu oro nomwe uri worio kiuria kana gokirirwo ni undu wa waganu uyu wothe aya ni andu maroneka no mathite na mbere na gwitinguria na gutungata thirikari-ini andu aria manorotwo na ndeto ino yothe ni hamwe na PS wa ogedi tondu ni arutitwo gwa githomo witagwo Julius Bitok hena director general wa ruhonge rwa immigration witagwo Evelyn Cheluget Bitok no rare PS wa kana no ware PS wa uthami hindi ria waganu uyu wothe wekekaga no githie na mbere tathikiriria ndeto ici passport yo ya heido gicagiri gike kiretwo Algoni Dagalo ngathiti rorega gaka no kaundu kanini tu uhoro ne muingi na ne muingi biu ati ufudu ne wigirite no kaigira nginya o kuria gitina thiini ngathiti no ne koretwo na andu kana ne hithuranitie ikoiga andu magana matari ya Kenya andu ane mahetwo ibandi iria iraheanwo oro uguo toria mwaki wa thigara uheanagwo muhiano he mundu uretwo Said Abdurrahman Mohammed ne musumari no muthenya wa muthi ena kibandi na passport ya bururi wa Kenya passport yake atene ya Somali onanagia aciarirwo kuria Mogadishu na aciarirwo kuri June 26 mwaka wa 1993 ni acokire agikirania muhaka agiuka bururi-ini wa Kenya na akinya bururi-ini wa Kenya ni acokire kuheo kibandi gia bururi kuri Mei 16 kibandi gike gia Kenya riu nikio kiroiga ati aciarirwo kundu gwitagwo Ramu kuri mwena wa Mandera County na riu ningi ndeti ciake cia guciarwo igacenjanio akirwo aciarirwo Januari mwaka wa 1999 akihuthira kibandi giki ahirwo gia Kenya mundu ni acokire kuya passport ya bururi wa Kenya kuri April 11 mwaka wa 2024 musumari ugenaki uretwo Hassan Mohamed Nur record cia manecionanĩtie ati uyu ni mundu waciarirwo kuria Mogadishu bururi-ini wa Somalia na aciaritwo kuri Dithemba 14 mwaka wa 1995 no ni acokire kuma Mogadishu agikirania muhaka akigira bururi-ini wa Kenya na agicoka akihero kibandi gia bururi wa Kenya kuria Wajir no kibandi-ini gia Kenya riu nake ndeto igacenjio akirwo aciarirwo Julai mwaka wa 1985 na ati aciarirwo kuri gwitagwo Tarbaj kuria mwena wa Wajir ugenake no mundu uretwo Abdirahman Ali Mahad ona kene musumari waciarirwo kuria Mogadishu Somali thiini record ironania ati uyu witagwo Mahad na passport ya Gicumari ino ni passport ahetwo mweri 31 mweri wa gatano 2021 na aciaritwo Januari mwaka wa 1997 no mundu uyu ario kwao
kuria Somali ifade cia Kenya ni cia thondekagwo koguo uyu ni mundu athondekagirwo kibande ona terero ka bũrũri wa Kenya ni kibande acokire gutwarirwo na atwarirwo kibande nigetha ahote kuingira bũrũri wa Kenya gutari na ciuria na ngathĩti gacoke gatariria aingĩrĩire kũrĩa mwena wa Wajir gaka nĩ kaũndũ karĩa gakumakania ati oni mundu athondekagirwo kibande ario kwao na acokire gutwarirwo kibande nigetha ahote kuingira bũrũri wa Kenya na aingĩrĩire kũrĩa muhaka-inĩ mwena wa Wajir ni acokire akirutirwo kibande gia Kenya na namba nĩ heanĩtwo na nĩ ngathĩti ĩno na onake agacoka ndeto ciake igacenjanio akerwo aciarirwo kũrĩa gwĩtagwo Tabaj mwena wa Wajir no rĩu gũgacenjanio gũkerwo aciarirwo Julai mwaka wa 2002 macenjania ma ndeto ici ciothe kũratuĩka mekagwo nigetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mekũgĩa kĩriga nĩ system yendaga gũcengwo amwe nĩ mahetwo passport cia Kenya na passport icio cia Kenya nĩcio macokete kũhũthĩra gũthiĩ mabũrũri mangĩ tondũ passport ciao itingĩtĩkĩrĩka mũhiano passport ya Somali nĩ ĩkoretwo ĩkĩregwo kũndũ kũingĩ ta kũrĩa bũrũri wa Amerika andũ arĩa makoragwo na passport ya Somali nĩ magiragio gũkorwo magĩthiĩ Amerika koguo andũ aya marahũthĩra passport cia Kenya nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ kũndũ kũrĩa mekĩrĩirwo mĩkana Kenya nĩ kũrĩ na kĩrĩa gĩtagwo dual citizenship atĩ mũndũ no akorwo na ũndũire wa mabũrũri merĩ no dual citizenship gũtirĩ handũ yugĩte angĩkorwo wĩ mũsumari ũhithe kĩhumo gĩaku na ningĩ gũtirĩ handũ dual citizenship yugaga atĩ ũrũge na ũtagarare mĩtaratara yothe immigration kana ona wĩkĩre bũrũri maũndũ-inĩ ma hatĩka ya kĩũgitĩri ngathĩti ĩno ĩgĩka ũthuthuria wayo nĩ ĩrageretie mũno kwaria na kũria ciũria abitha honge ici ciothe cia ũheani wa ibandĩ na maũndũ ma passports no abitha aya nĩ maregete kwaria ngathĩti ĩno ĩgũka gũcabithio andũ aya matirarĩtie ngathĩti ĩno nĩ ĩracokire ĩrathiĩ thoko ya mbũri kũrĩa mwena wa Kĩamaiko gũkũ marakorire andũ a bũrũri wa Ethiopia makĩruta mawĩra ma ibanoa aingĩ tayarĩ gũgacoka gũkamenyeka mena ibandĩ cia bũrũri wa Kenya aingĩ ona matirendaga kwaria no Mũethiopia ũmwe nĩ aretĩkĩrĩte kwaria no aretĩkĩrĩre kwaria atekũgwetwo marĩtwa arerandĩkia mohoro wa ngathĩti ĩno atĩ andũ aingĩ mararĩ barabara-inĩ ĩno nĩ andũ kuma bũrũri wa Ethiopia no amwe mena kana aingĩ mena ibandĩ no amwe nĩ gweterera metereire ibandĩ ciao ikorwo ikiuma abitha ũngĩ nake ũtangĩenda kũgwetwo thĩinĩ wa department ya wandĩkithia wa andũ onake nĩ oigĩte ũrĩa aiguaga ruo tondũ nĩ akoretwo akĩona maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere akaigua ruo ngoro no na arĩ na ruo rũrũ ruothe ndangĩhota gwĩka ũndũ oro ũmwe na nĩkĩo etĩkĩrĩte kwaria na kũiga maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere no ũndũ ũyũ nĩ mũrikĩru ona gũkĩra ũrĩa kũrerwo nĩ ũkũririkana kũrĩ February mwaka wa 2025 President William Ruto nĩ eheririe mũtaratara wa mĩaka mĩingĩ ũrĩa ũtũire wĩho wa ũthũrimi wa andũ hĩndĩ ĩrĩa maraheo ibandĩ na mũno andũ arĩa makoragwo county kana tuge town iria ikoragwo ciĩ mĩhaka-inĩ nĩ gũkoretwo na ũthũrimi mũrikĩru gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũire gĩkĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya no President William Ruto nĩ eheririe ndeto ĩyo yothe tondũ oigĩte ĩno nĩ ndeto ya mũthutũkanio atĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa maroka gũthũrimwo makĩheo ibandĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmathutũkania ũkamathutũkania na Kenya arĩa angĩ no rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte wega atĩ abitha amwe ya honge cia ũgitĩri keheri-inĩ nĩ makoretwo makĩruta mĩkana na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka ũgwati no mĩkana ĩno yothe nĩ gũteanĩrio ĩteanĩirio tene vetting mbere ya mũndũ kũheo kĩbandĩ yekagwo nĩ cibũ manyitanĩre na honge ta DCNS o ũndũ ũmwe na village elders no ũhoro ũcio wothe nĩ weheririo nĩkĩo andũ aingĩ marona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka ũgwati wa kĩbũrũri no ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na wa kũmakania nĩguo rĩu ũyũ wĩ haha ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ona maita maingĩ ibandĩ irathondekerwo Kenya igathondekwo ikarĩka na ibandĩ ici ciarĩka igacoka ikoywo igatwarwo nginya kũrĩa bũrũri wa Somali thĩinĩ na ikundi nyingĩ cia andũ arĩa maheo ibandĩ magacoka gwĩtĩkĩrio makĩranie moke Kenya na maroka metuĩte ta Kenya tondũ tayarĩ nĩ matwarĩirwo ibandĩ na magatwarĩrwo ibandĩ marĩ o Somali thĩinĩ na rĩu kũratuĩka ũyũ tondũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa Northern Kenya waganu ũyũ nĩ ũtambĩte kũndũ kũingĩ oro rĩu ica ikuhĩ Governor George Natembeya nĩ gavana wa Trans Nzoia na aroigĩte ũrĩa andũ a bũrũri wa Uganda ona maraheo ibandĩ cia bũrũri na aroiga atĩ waganu ũyũ ũrekwo tu no ũndũ wa maũndũ megiĩ ithurano nĩgetha andũ aya magakorwo magĩthurana ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrareganĩte na ndeto ĩno yothe no ririkane IEBC tĩo ĩheanaga ibandĩ ũguo matingĩũka kuga atĩ gũtirĩ na ũndũ ta ũyũ ũrathiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa abitha a department cia ũheani wa ibandĩ marahithũrania waganu ũyũ na makoiga waganu ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere ngathĩti ĩno na thuthuria ndeto ici bado nĩ makũranĩte atĩ kwĩna aciari a gũkomborwo kũrathiĩ atĩa
Andũ age Somali arĩa nĩ a ũndũire wa bũrũri wa Kenya makarĩhwo marĩhwo nĩ maracoka makaheana ibandĩ ciao nĩgetha gũtuo atĩ nĩ aciari a andũ arĩa matarĩ a Kenya nĩgetha andũ arĩa matarĩ a Kenya maheo ibandĩ na njĩra ya raithi ũrĩa mũndũ etagwo gĩbandĩ kĩa mũciari nĩgetha acoke aheo kĩbandĩ gĩa bũrũri. Kwĩna aciari a gũkomborwo arĩa mararĩhwo nĩgetha maheane ibandĩ ciao ihũthĩrwo kũingĩria na kũheithia andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya ibandĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno noiga no ũkore aciari a njangiri ici kũratuĩka nĩ nigetha ũndũ ũyũ wenjerwo aciari a njangiri ici ciaheo ibandĩ mwamenjera macoke matuĩke ona aciari ao marĩ a Kenya, koguo ona ũyũ no Mũkenya nĩkĩo gwakinyire handũ ha kũheo kĩbandĩ. Maũndũ ta maya ũmenya matingĩkwo nĩ abithaa kawaida gĩ thirikari, no ũkĩmenya maya nĩ maũndũ mena ũrikĩru mũnene mũno, maya nĩ maũndũ me igũrũ kũraya. No thĩna nĩ atĩ maheni nĩ magaga kũhithĩka wega. Waganu ũyũ wa ũkombori wa aciari ũracokire kũhithũka thutha wa mũndũ ũmwe kĩbandĩ gĩake kuonekana nĩ kĩandĩkithĩtie atĩ ciana 100 aratuĩkaga ena ciana 100 nĩguo kũracokire kũramenyeka ũyũ nĩ mũciari wa gũkomborwo. Aciari aya gũkomborwo kũratuĩka nĩ marĩhagwo nginyagia ciringi 100,000. Imũndũ ta ici ndagweta cia Somalia ciaigire Kenya iracoka gũthiĩ gũikara mũno maraikara Isiri, arĩa angĩ magaikara kũndũ ta South Sea na kũndũ ta gũkũ Pangani na gatagatĩ ka Nairobi, aingĩ maroka gũikara icigo icio ndagweta na kũndũ kũngĩ kũingĩ hihi gũtamenyekanĩte. Na angĩ nao maingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na passport cia Kenya, ona hinya nĩ maracoka kuoya magũrũ magathiĩ mabũrũri mangĩ kũrĩa hihi matangĩhota gũthiĩ raithi. Amwe nĩ mathiĩte nginya America, no aingĩ marathiĩ Libya, angĩ magathiĩ Egypt, nĩ kũrĩa angĩ mathiĩte bũrũri wa South Africa. Bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa ũkoroku na mweyendo na kwaga kwenda bũrũri, ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria nĩ tũcokete ũgwati-inĩ mũnene. History nĩ ĩtũraga ĩtũririkanagia ũhoro wa bomb ya mwaka wa 1998 ĩrĩa yahũrire ũbarothi wa America gũkũ Nairobi. Oro rĩu ica ikuhĩ nĩ tũkoretwo na tharĩko ta ici irekĩkĩte mũkawa-inĩ wa Dusit. No rĩu nĩ ũndũ wa siasa na mũkoroko, nĩ ũgwati tũrahingũrĩra mĩrango, nĩ ũgwati tũraingĩria mĩhaka-inĩ ya thĩinĩ ya bũrũri wa Kenya. Bũrũri ta America ũririkane nĩ ũgirĩtie biũ andũ age Somali gũkorwo makĩingĩra kwao, na president wa America wĩtagwo Donald Trump nĩ akoretwo akiuga atĩ ndekwenda andũ a Somali mathiĩ gwake tondũ ndũngĩmenya gĩtoi-inĩ kĩrĩkũ. No bũrũri wa Kenya nĩ ibandĩ tũraheana oro ũguo kiũndũthũ. Na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ maya marathiĩ na mbere na thengia wa ũgwati gũkorwo atĩ no gũkorwo ũgwati wĩ thĩinĩ wa bũrũri, ona passport ya Kenya no ĩkinye handũ ha kũharaganio na kwagĩrwo kĩene nĩ mabũrũri maya mamwe mangĩmenya tũkoretwo tũkĩheana passport oro ũguo ta gĩtheri, no makinye handũ ona mekĩrĩre passport ya Kenya mĩhĩnga ta ĩyo ĩkĩirwo mabũrũri maya andũ aya maroima. Nĩ ngomba gũteithia, no maya nĩ maũndũ ndĩrathiĩ na mbere gũtarĩrio ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ũgĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu gavana wa Murang'a etagwo Irũngũ Kang'ata nĩ aingĩrĩte mwahũ-inĩ wa waregani wa Linda Mwananchi kũrĩa aracokire kũnyitwo ũgeni nĩ gavana wĩtagwo James Orengo marĩ na mũcemanio mũnene kũrĩa mwena wa Thika Town. Kang'ata nĩ aroigire atĩ Linda Mwananchi nĩ ĩrĩ na wendi na mĩbango mĩega ya bũrũri na ho arokĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza, na aroiga thirikari ya Kenya Kwanza ĩkinyĩte handũ ha kwĩrigwo na kwĩrigwo biũ. Nĩ arokĩrĩire mũhiano mũbango wa thirikari wa waki wa manyũmba, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwĩrigwo tondũ ici nĩ mbeca nyingĩ mũno na mbeca ici ibatiĩ gũkorwo ikĩrũrio mĩtaratara-inĩ ya bata ya gĩthomo nĩgetha gĩthomo gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩa gũkinyĩra andũ othe. Koguo Kang'ata aroiga nĩ ũitangi wa mbeca kana hihi mũtaratara mwogomu angĩkorwo mbeca tũraroria maũndũ-inĩ megiĩ waki wa nyũmba, no gĩthomo no gũthinĩkana kĩrathinĩkana bũrũri-inĩ. Kang'ata nĩ arerire Linda Mwananchi ĩrute wĩra hakuhĩ na Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP atĩ nĩgetha mahonokie bũrũri ũyũ, akiuga bũrũri ũyũ nĩ ũhotomete nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru. Orengo nake nĩ aroigĩte Linda Mwananchi nĩ gũgĩkorwo ũkĩruta wĩra na andũ othe a wendi ũrĩa wĩ ũmwe wa kweheria President William Ruto gĩtĩ-inĩ, akiuga maũndũ nĩ mathũkire na maũndũ nĩ mathire na mbere na gũthinĩkana. Sifuna nake nĩ aroigĩte atĩ nĩ athiũrũrũkĩte Kenya yothe na nĩ onete biũ President William Ruto nĩ aregetwo na ya Kenya na ngumo yake nĩ ĩthirĩte, na aroiga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa Kenya nĩ andũ mathinĩkĩrĩire, nĩ andũ mathĩnĩkire mũno, maica nĩ maritũhire, na aroiga maica maya mararitũha nĩ ũndũ wa mĩbango mĩũru ya thirikari. Sifuna nĩ aroigĩte atĩ o mangĩgacoka gũtuĩka atĩ nĩ moya thirikari nĩ makanyihia budget na mbeca iria ihũthĩkaga kũrĩa State House, atĩ nĩ magacinyihia mũno nĩgetha mbeca irũrio maũndũ-inĩ mangĩ ma bata, na aroiga mbeca nyingĩ irahũthĩka na mĩako ĩkoretwo ĩgĩakwo ĩkĩmomoragwo kũrĩa thĩinĩ wa State House. Kang'ata nake ũhoro wa magoti nĩ aroigĩte thirikari nĩ ĩtũmĩte kambuni na iganda ihingwo na irahingwo nĩ ũndũ wa ũritũ wa magoti, na nokĩo thĩna wa magi wa wĩra ũthiĩte na mbere na kũneneha. Aroigire makambuni maingĩ nĩ kũhinga mahingĩte na makora bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo magathĩkĩirwo
magoti ihinda-inĩ ũrĩa gĩcoka ngathĩti-inĩ ũhoro wa mahũthĩro ma mbeca nyingĩ kũrĩa State House nĩ ũratarĩrio haha. State House kũrahũthĩka mbeca ona no uge nĩ ta bengi irakana kana bengi irahĩa nĩ ũrĩa mbeca iracinwo kana ũrĩa mbeca irahũthĩka kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Nĩ kũroneka ona mbeca gũkorwo igĩkĩrwo budget-inĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩnene, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩkwo ta kĩbunga macho. Mbeca nyingĩ icokaga kuongererwo thĩinĩ wa supplementary budget. Mũhiano mwaka ũyũ ũroka gũthira wa kĩmbeca State House mahetwo ciringi birioni 8.5 peke yake, no mbeca ici nĩ ciacokire kuongererwo. Rĩu State House ĩhũthĩrĩte mbeca igũkinya birioni 17 na mbeca ici nyingĩ ciokire kuongererwo thĩinĩ wa supplementary budget. Koguo gĩkĩ no kĩũndũ gĩa kũhinga andũ maitho hĩndĩ waigua budget nĩ yathomwo atĩ State House ndĩnaheo mbeca nyingĩ no igũgĩcoka kuongererwo thĩinĩ wa supplementary budget. Nĩma mwaka ũyũ nĩ kũrerwo atĩ budget ya State House atĩ nĩ nyihĩtio, kũrerwo atĩ budget rĩu nĩ ciringi birioni 13, no ĩno nĩ ndoiga no mĩnyonyo, na maya nĩ maũndũ makoragwo magĩkĩka oro ũguo gũcoke kũhũthĩrwo mbeca nyingĩ, tondũ na mwaka ũyũ kwaheanĩtwo ciringi ta birioni 8.5 no kũracokire kũrahũthĩrwo ciringi birioni 17. Nĩ gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ihoro rĩho rĩa ũhũthĩri wa mbeca, ũrĩa mbeca icokaga kũhũthĩrwo mbunge ĩno ĩtaũrĩtio kana ĩtaheanĩte rũtha rũcokaga gwethwo baadaye. Maya nĩ maũndũ makoragwo gaka nĩ kahoro gakoragwo gatigĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokaga marĩa matangĩhota gũbangĩkĩra maũndũ ma hinahi, no maũndũ na matarĩ ma hinahi magagĩkorwo makĩhũthĩra ihoro rĩrĩ. Maũndũ maya mothe nĩmo magithĩtie mũtaratara wa gũthondeka budget kĩene. Ũririkane budget ĩthondekagwo hena itemi rĩa mũingĩ, no ningĩ supplementary budget ĩgĩũka gwĩkĩrwo ona gũtirĩ handũ mũingĩ ũkagĩra, na nokĩo ĩcokaga gũtua mũtaratara ũyũ wothe wa ũthondeki wa budget ũgatuo tarĩbũrĩ. Nĩ ta andũ mokaga gũterwo mathaa hĩndĩ ĩrĩa maroka gũtinda makĩrwo maũndũ ma budget, na andũ mageciria budget nĩ yahĩtũka, maũndũ mangĩ magacoka gũka gũkungĩrio thĩinĩ wa supplementary budget. Supplementary budget mũhiano mwaka ũyũ nĩ ĩrongereire mahũthĩro ma thirikari ma mwaka ũyũ na makĩria ma ciringi birioni 316. Budget ya gĩthomo yathometwo ĩrĩ ya ciringi tririoni 4.3, no nĩ yacokire nĩ ũndũ wa supplementary budget ĩgĩcoka kuongerereka nginyagia ciringi makĩria ma tririoni 4.6. Ĩno rĩu nayo nĩ ĩrathomirwo ĩrerwo nĩ ya ciringi tririoni 4.8. Nĩ ũkũigua maũndũ maya ma supplementary budget nĩ mekũrehwo, ũkaigua rĩu ningĩ atĩ mahũthĩro ma budget nĩ maroga makĩria ma ciringi tririoni 5. State House yahũrĩirwo budget yayo hakuhĩ double, nĩ ndoiga mahetwo budget-inĩ ciringi birioni 8.5, no gĩthikĩrĩrie kaide nĩ ka mĩeri 6 harĩ mbeca icio ndagweta mahetwo 8.5 billion, mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 7 na mĩeri 6, no na mũno mĩeri 9 ĩgĩthira State House nĩ yaninũkĩtie makĩria ma ciringi birioni 11.5. Mĩeri 6 birioni 7 mahũthĩrĩte, mĩeri 9 ĩgĩũka gũthira andũ mahetwo birioni 8.5 mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 11.5 gĩũka kũrĩkia. Na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu kanitha wa Anglican nĩ ũkomithĩtie ũhũthĩri ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kuongerereka wa macangiri, na kanitha ũkoiga nĩ gũkoretwo na wongerereku wa andũ gũkorwo makĩenderio guoya na andũ kũheo mĩkana. Jackson on the Sapid na mũthikabu wa kanitha wa ACK nĩ oigĩte njagiri nĩ ikoretwo ikĩagagia andũ, na njagiri ici itikoretwo ikĩnyitwo, na koiga angĩkorwo Inspector General wa borithi nĩ aremetwo nĩ kũrũmbũiya maũndũ maya abatiĩ gũkorwo akĩoha mĩrigo ainũke tondũ wa gũkĩgonderera wĩra-inĩ. Sapid nĩ arandĩkĩte ndũmĩrĩri nditũ ĩrĩa ĩrathometwo kanitha-inĩ na koiga ũrĩa njagiri icokete gũtharĩkĩra andũ nginyagia mũthenya barigici, na ona kũrĩa njagiri ironeka wega rĩmwe nĩ andũ macimenya kana ikoneka mĩtambo-inĩ ya CCTV, njagiri ici igathiora ũguo gũtirĩ mũndũ ũraciũria. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania ici nĩ njagiri irakoireketio nĩ andũ arĩa makĩrĩ na uge wa gĩthirikari. Sapit ararĩtie ũguo thutha wa njagiri gũtharĩkĩra kanitha wa All Saints Cathedral. Maya nĩ maũndũ mekĩkire mũthenya wa gatano. Aya nĩ andũ mathire magĩtharĩkĩra na makĩhũra andũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩgomano kĩa warĩrĩria wa budget. Sapit nĩ aroigĩte ũrĩa arakanjĩte maũndũ mangĩ ma gĩkanitha nĩ ũndũ wa tharĩko ĩno, na aroiga maya nĩ maũndũ moru mũno, maũndũ matabatiĩ gũkorwo magĩrekererio mathiĩ na mbere. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũhũthĩri wa njagiri nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kũmakia Akenya, na rĩu kanitha nginyagia nĩ ũroneka ona guo ndũraheo gĩtĩo atĩ andũ nĩ megũtharĩkĩrwo me kanitha-inĩ makĩarĩrĩria maũndũ ta maũndũ ma budget. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria ũhoro wa mĩkora na macangiri na maũndũ ta maya ma ũnyitani wa kĩahinya. Mĩkora ĩno yothe no kwĩgangara ĩragangara matarĩ na mũndũ wa kũmoria, tondũ borithi arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhĩtana na njagiri ta ici rĩu wĩra wao mũnene mareciria nĩ kũhĩtana na ciana cia Gen Zs. Atumia mũno nĩ makoretwo makĩnyitwo kĩahinya, ta mũtumia ũranyitĩtwo kĩahinya na akahũra riboti kũrĩa Theta Police Station. Nĩguo kũrĩ